Riboti ya KEMSA yonanĩtie atĩ kaunti ya Murang'a ĩna thiirĩ wa ndawa cia ciringi mirioni mirongo 21 na nĩcio itũmĩte ruhonge rũu rwa kũgaya ndawa rũrũgamie kũhe kaunti ĩyo ndawa ingĩ nginyagia thiirĩ ũcio ũkanyihanyihio. Mbeca icio cikoretwo ci mbeca nyingĩ na tũrĩhaga kahora, koguo gũkorwo na thiirĩ ti ũndũ wa kũmakia mũndũ, na twaheana order KEMSA matitũheaga ndawa nĩ ũndũ wa thiirĩ ũcio, koguo mamenye no tũgũthiĩ na mbere na kũrĩha. Kuratuĩka kaunti ya Murang'a yeranĩire kũrĩhaga ciringi mirioni 5 o mweri nginyagia rĩrĩa ĩkarĩkia kũrĩha thiirĩ ũcio, no rũhonge rũu rugĩte kĩĩranĩro kĩu nĩ ta kĩariganĩire. Mbeca icio ciarĩ 81 million na itũrĩhĩte 60 million, koguo hatigarĩte 21 million na itũrathiĩ na mbere na kũrĩha, na tondũ maugire matingĩtũhe ndawa nginya tũrĩkie kũrĩha, tũgweterera rĩrĩa tũkũrĩkia twanjie kuoya ndawa. CC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Murang'a augĩte atĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩgeria kũhũrana na thiirĩ ũcio, no ũndũ wa bata harĩ thirikari ĩyo nĩ gũtigĩrĩra aikari a kaunti ya Murang'a nĩ mamũkĩra ndawa. Mathibitari maitũ matirĩ thĩna tondũ twĩna ndawa, nĩ tũgũra ndawa kũndũ kũngĩ, tũkagũra meds, tũkagũra kũrĩ andũ kĩũmbe, na twarĩkia kũrĩha thiirĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũgũra KEMSA. Kaunti ingĩ iria ciĩmĩtwo ndawa nĩ KEMSA nĩ hamwe na Nairobi ĩrĩa kũratuĩka ĩna thiirĩ wa ciringi mirioni 284 na kaunti ya Narok ĩrĩa nayo ĩtarĩhĩte thiirĩ wa ndawa wa ciringi mirioni 104 na ngiri 500. Na gũkorwo na thiirĩ na ti ũndũ wa gũtinda mũndũ akĩandĩka ngathĩti-inĩ, mũndũ nĩ andĩkaga marũa tondũ KEMSA nĩ institution ya thirikari, Murang'a kaunti nĩ thirikari, koguo hatirĩ bata wa kwandĩka ngathĩti ugage atĩ mũndũ ena thiirĩ, na tutirarega thiirĩ, nĩ tũĩ wĩho na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrĩha. Ruhonge rũrũ rĩu nĩ rũtwarĩte makaya mao kũrĩ mbunge ya Senate kuona mathiirĩ marĩa kaunti ciothe ciremetwo nĩ kũrĩha cikinyĩte ciringi birioni 2 na ngiri 300. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.